na kuria tugukorwo tukidiscuss mothe ni maundu maingi niki gitumaga andu mathine mari nyumba-ini ya Ngai. Ibuku ria ehikaha ni Lamentations na ria ibuku ria ehikaha exactly. Riria majirie kuona kuria ugathie ri ni majirie gukuma mageciria guoko ni gwika atia ni gukugwa riu nikio nginya muthi makumete thutha mangiona hitie ngigicomoka ri ni mameikagiria ihiga makamia ithu ni ithu turihite thogora wa guoko nuriona kigui kinyitete nyama uria kigoro makagira kigui kira kingi kiere ni rigete ciothe ni ngui no ngui ino inyitete hindi ndingirekia. Hallelujah. Katafare neno ima guturuma toka no tigoka katika kanisa. Baba, nasema hawa maadui waliokuja kanisani ninaharibu kazi zao. That is watoke wakiregea neda maunaga magiro haragana magoromao. That is not in me. Washikwe na kifafa kwa ndoto zao atenenda matumumia matikana nyona. That is not the work of a man in assignment. Niki gitumaga mwe kundu kumwe mukahoyero handu hamwe mukarathimiro handu hamwe handu hau hakaruta thina na handu hau hakaruta kirathimo. Yes. Niko tena twario mothe. Welcome back. Oh, you're welcoming me? Kate Jijo. I got you back. I got you. Otoireko. Ndungikewero kamugu ati uguo. Iyo twarie ande manajuritie. Mutirajuririe. Ni muroretie kuri ande. Na nituraugite na ndiramerete niturenda kumweheria guku. Riu ndenda riri. Tondu ndiraugite kiugo gitarari kiega ri. Niki ndia kuria utoireko. Ujuragia ki. Utoireko. Wito akamatie nyitagira rume ugu. Oh, sorry. Utoireko. Sorry. Riu kuga nduireko. Ndukimere niguo mara ndiroririe kiurie. Murerirwo ndiku. Ndaramenyaga kuria ndirari. Wina mapio igana kwa igana nduramenyaga kuria. Ndiroi. Kuria ndi. Ndwajoire thimu. Ndokire ngimahenia nduraigwa wega. Tondu ni thimu ndirahura ndiroya ndireciria matu matiraigwa. Niko ndauga nduraigwa wega. Mwiri. Kuigwa wega. Thank you for being concerned. Ngai tukurathime. Bwana Yesu asifiwe. Muriega. Mwathani arogocwo. Ni ndimwendete na ndirathiete kundu kunene. Ndirari maundu-ini ma motungata wa Ngai Ngai atuheire. Nganyitirira mwaro mwena uyu na tuoka guku tukanyitirira na ndikiri na uru ndithiete tondu ndirerwo thie ndiria ngerwo thie itanathi ni ngamwira ni nderwo njike atia no ndiriritwo kundu kuretio maitu ahiana atia reke njiri andu aya maitu ahiana atia niguo marenda kumenya mekuhete questions demorerie kimajurie nitugukiurio ni andu aya othe. I'm the boss here. Nukiuria karote kukumba. Maito ahiana atia. Ni mwega. Ni turacokeria Ngai ngatho ni kugite na progress. Na leo mira ICU. Ni mwega. Thank you. Yeah, I cannot. Niguo ni moigwa. Maito niki tondu marari na mahoya. Na ni marenda kumenya mahoya mao kana ni makinyu. Ni mwega na no arathi na mbere na gukihona na mundu egugikura agitirithagia uguo kahora githitiguo na ni mwega na tugacokeria Ngai ngatho tondu emwe thengio ni mahoya manyu. Ndĩreciragia atiriri gitumi kiria kiratumire wage guka last time uri tondu ndiraikarire haria ngiuria ciuria nyingi muno kuria mutumia uria wakuhurire thimu ndecirie niwe watumire wage guka. Ndikiaga guka ni ndikiri ahuriirwo thimu
Ndire aria mamakagio na waigua Arahoreirwo thimũ nĩ mũtumia atĩ nĩ mũcirika wa gũkũ aramũhũrĩra thimũ aramwĩra atĩrĩrĩ na inyua cirika gũkũ tia gũkũ ũcio ti wa gũkũ nĩ wa gũkũ nĩ wa gũkũ ciana cia gũkũ nĩcio ithe na nĩcio ithe ũrĩa ikaraga nĩ wa gũkũ no hie nacio na rĩu no o ciana-inĩ cia mũndũ rĩ ũcio nĩ mwana waumĩte na gũkũ Turukana akĩrarĩrĩra mwana wakwa ndarĩ mĩtugo ta ĩyo atĩ ũrahandirwo atĩa nĩ mwana wakwa aragũthomeire atĩa athomeire na njĩra nene atĩa angĩenda kwĩrwo ũũ rĩu my sister arambĩte kũnjĩta my sister arenyitĩtie ona ndiũ arenyitĩte atĩa rĩu nĩ tũkwenda gũkũ advice tũkĩrĩ nĩ tũraririe tũkũ advice mararirie tondũ nĩ wĩkĩte ũru mũno rĩu ndĩrambĩrĩria rĩu takanitha okay nĩ kĩndeka rĩu we nĩ tũmenyete ona apostle nĩ akũgũrĩire ngari na rĩu nĩ tũkwenda ũcokie ngari ĩyo thiĩ ministry ndamwĩra okay na rĩu ndĩrenda wĩkĩre magũrũ-inĩ ma mũtumia wa apostle ũrĩa ũrahikio ũtwĩre atĩrĩrĩ tiga kũrũga mwana witũ ndathana ĩno nĩwe ũrehete ndathano ĩno mwana witũ tiga ũguo harĩ mũndũ ndĩrahikia ko nĩwe ũngĩigua atĩa ũiguĩte atĩ mũndũ nĩ aragũrĩirwo ngari tigaga kuoya iheo cia apostle ndũkoyage iheo cia apostle na rĩu ona tũgĩcira tũraugire atĩrĩrĩ ũcokie ngari ĩyo nĩ ministry tondũ wĩ mũhonoku okay na ta rĩu beteria nuona beteria watuonirie hau media-inĩ nĩ twamĩonete nĩ tũmĩũĩ ciana imwe ciakutia ndabu mwana witũ ndũngĩaria ũguo na nĩguo nginya ndakũiguĩra tha nĩ ndĩraringirwo weo wega no rĩu ndĩrathikĩrĩria rĩu nĩ abotige ndikwenda ndeto ciaku kwanja rĩu ũgĩcokia ngari nĩ ya ministry na ndĩramũria atĩrĩrĩ haiya nona ndeto icio ciothe rĩu gũtirĩ ũĩ reke ngwĩre arĩni ngwĩre rĩu na mũtige thĩna aca metereire maigua ũrĩa ndĩracokirie no ningĩ ndikĩrĩ mũhũthũ ũguo ndĩramwĩrire akĩgĩe hakiri na kũhonoka ti gũkĩga na ndĩramwĩra next time ũkĩaria ciugo iria ũraria ũtige kwaria ta ngoma na ndĩ mũhonoku ndĩrathiĩ ku na no tũthiĩte matu-inĩ tondũ kũhonoka ti gũkĩga nĩ tũrĩ moko na ngwenda gũkwĩra apostle hĩndĩ ĩrĩa ũkaga ũkaria ciugo ũkarĩria mĩtũrĩre itũ ciugo icio citigwaga handũ hatarĩ na ime rĩngĩkũria ciugo icio tũkaga kũrĩ we twĩna thĩna na andũ aya no makorwo marĩ aira tuoka kũrĩ we tũgakũrehera maruo marĩa twanatihio ũgatũhoera ũgatũcokereria ũkarathima moko maitũ mũndũ ekwaga kũgĩa kĩndũ nĩkĩ arathimĩtwo no akarirwe na ngoma na topic ĩyo nĩ ngwenda twarĩrie ũmũthĩ nĩkĩ gĩtũmaga mwĩ kũndũ kũmwe mũkahoerwo handũ hamwe mũkarathimirwo handũ hau hakaruta thĩna na handũ hau hakaruta kĩrathimo yes nĩkwenda twarie ũmũthĩ tabarĩra nĩ ya Thingira wa Ndũra wa Rũingĩ na Kĩtjijo official acha tabarĩra nĩ Kĩtjijo official twabangũrwo mũndũ wa kũmũbanga twabangũrwo nĩ kotangĩkĩnjĩtĩkĩra mbere ya andũ aya I'm sorry tiga gũka rĩrĩa ũronire nĩ kwagĩa yes mwĩroreri wa tabarĩra wa Thingira wa Ndũra wa Rũingĩ nĩngũgwĩkĩra rĩrĩ nĩngũgwĩkĩra rũkwaro gwĩkĩre etagwo atĩa rwĩtagwo rũkwaro rũkwaro rwa rĩrĩ ti mbete no matiĩkeneraga mbete ndũkanjohe nĩ watura thikĩrĩria wekĩrwo rũkwaro haha rĩ wathiĩ kũrĩa guothe wathiĩ rĩ andũ nĩ marĩmenyaga wĩ mũka wa mũndũ no ndũrĩ mũhikie
we mumbe we mubuke mathai-inĩ kairĩtu kanini kairĩtu ka mĩaka 7 mũthuri ũyũ nĩokaga ũguo mũkũrũ ũguo akoya kairĩtu kau ka mĩaka 7 agakaharũkia kairĩtu kau nĩ gatuĩka gake gũtirĩ mũndũ gakahutia no rĩu nĩkĩ gĩtũmaga ũkorwo no ũkwenda wendaga gũthũkĩria kĩ githĩ ndirakuonirie ndĩmũrie ũrenda gũthũkĩria nĩkĩ na mbere ĩyo ũrakirĩte ki ndũngĩaria mbere ĩyo ndũngĩaria wahũrithia gũkũ ndageria ngoka tene twĩke thingira ngoka njĩkĩrĩte nguo ndaihu ngona kana nĩ ũkuona ũgakira ki rĩu mũndũ ũcio arokire rĩ I refuse nĩ ngũrerete mũndũ ũcio arokire rĩ pana nĩ arahoire rũtha nimekataa ũhikĩtie mũtumia ta ũyũ athuri aya wewe ũithe ti thĩna ũhikĩtie mũhiki ũtarareka warie rĩ nyũmba gwaku rĩ nĩkĩ weka woya thĩna na gakonia kohetwo wathi gũtumũrĩra gwaku ũthũkĩria nĩ ndĩramenya nĩtamarĩra wa Thingira wa Ndura wa Rũingĩ na Kĩtĩtio official na nĩtwamũnyita ũgeni mũthenya ũyũ wa kana tũkoragwo harĩa kũndũ gũgwĩtwo Coffee Plaza o mũthenya wa kana na floor nĩ mezzanine floor yes na tabarĩra ĩno ĩrehetwo nĩ Besma Peniel Sacco by the way Besma Peniel Sacco nĩ bengi ya mũrĩmi mũnini kũrĩa ũroka kũigithia indo ciaku nĩgetha cianjie gũgũciarĩra kũrĩa woka watuĩka investor na Besma Peniel atĩ waiga mbeca ciaku kahinda ka mĩeri 5 nĩ ũkaheo roni ugacoka nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ thĩinĩ wa Besma Peniel waruta kĩndũ gĩtagwo nominal share ambayo nĩ ciringi 5,000 kwambata nginya 1,000,000 mbeca icio nĩ igũkorwo ikionjorithio na ikĩruta mabiacara mũico wa mwaka nĩ ũrĩheagwo kanyamũ o mũico getagwo dividend wa mwaka na no gatuĩke mũico wa mweri kũringana na agreement na wendi waku thĩinĩ wa Besma Peniel tutiko finance mũndũ project ya mũndũ nĩ ũndũ nĩ arehe title nĩ ũndũ nĩ arehe logbook nĩ ũndũ are collateral acha Besma Peniel tũgũkorwo tũkĩ-finance idea ti kĩrĩa wĩnakĩo tondũ mwana wa form 4 nĩ arĩ na logbook mwana wa form 4 nĩ arĩ na title no ena hakiri cingĩruta wĩra tũgũkorwo tũkĩ-finance the mind not the collateral na nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe na mangĩ maingĩ tũgacemania mweri 11 juma ĩyo yũkĩte tũkĩrugũria Besma 11 wa 11 tariki mweri 11 wa 11 23 23 yes that is coming Saturday no taktara namba icio okay nitugusitara there is power in numbers I know yes na nitwamũnyita ũgeni tugoka mweri 11 wa 11 nĩ 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 2 hiyo ni tariki mweri month wa 11 1 plus 1 2 mwaka ni 23 2 plus 3 5 2 ni namba ya separation turenda go separate utuko na muthenya ukia no toga wow na yo 5 ni namba ya grace wow hallelujah 11 wa 11 23 thato share ucini tugakorwo tuikarite nĩniĩ ngagũra ranji nawe ndaigua nĩ ũkagũra breakfast nĩ Besma ngagũra reke tũtherie rĩu imagine wĩna mũtumia handũ ha mwake mũciĩ nĩkĩo ũrona nĩkĩo marakũhũra no rĩu no tũke kũrĩa ranji gũkũ twambĩrĩrie kũrorwo ũru
Ni besima iragura raji. Ni besima. Besima ne magakugurira raji na makugurire breakfast. Hallelujah. We irio no tugirio turie. Amwe tutingisavwo ni besima. Ni besima. Ni sako ya besima igatugurira breakfast na raji. Twi hamwe tiwe. Tutherie. Na tolo ni maugite mutumia wakwa ri. Ukamuthenya cio kari saini andu othe makionaga. Ni ngagura toothpick. Ni ukagura toothpick. Twari nyama twike atia. Ni ta muthe ngagura ki. We ta muthe riu ni ukumenya uria ugatuika ithuothe twi ciana ciaku. Ni ngagura serviette ria hehu. Ya tisu ni Hanan. Ni Hanan. Tisu si tisu. Hanan ndio tisu. Ni Hanan. Na nitwanu munyita ogeni dress code is purple and gold. Na nijui nitugakorwo turi athaka. Karibuni sana na nigetha tuthie na mbere na tabarira itu guku ni kuria turagia ciuria. Kiuria giothe ungenda gukorwo ukienda kumenya kirikiru na gitari kirikiru kia muturire na kia magongona gia kirumi na gia kirathimo no witikire guturia nigetha tugucokerie. Oro ringi tabarira ni tabarira ya Thingira wa Ndura wa Ruingi na Keti Jijo official. Karibuni sana. Ne higo egene turari na kirira kiega na kirira giratubundithirie uhoro wa migiro, uhoro wa thahu na maundu mangi maingi. Nitwacemanirie na muthuri wi haha. Muthuri uyu ni murikiru kirira-ini na giturehera Bible ina mafuku mangi. Ndie kana director ni aguturehera Bible yo. Ni kuri Bible ina mafuku mangi ni matandatu. Ni kurutwo marutirwo. Kuria tugukorwo tukidiscuss mothe ni maundu maingi niki gitumaga andu mathine mari nyumba-ini ya Ngai. Yes. Wow. Tondu riri thiini wa nyumba ya Ngai ni kuri andu mokaga makarathimwo. Ani kuri andu mokaga makarumwo. Makagaya kirumi. Ithe tiguo. Niguo. No nginya gukorwo gwi gitumi tondu maguta maria utatia. Maguta utangimatia. Matiri hindi magakwaririria. Na ni makuhuraga. Tiga kwaririria tu. Tate ni megukuhura. Na makurage. Na ni megukuraga. Na ni kwenda Mr. Karanja atuhingurire ibuku haria muru wa nyina na Musa na mwari wa nyina na Musa. Miriam. Kiria kiamarire. Wow. No vekiri atiri. Tiyo. Good news. Monire Musa na mu Ethiopia wina rugongo. Gakario kio kiaragirio. Niguo banire. Neno aratwa ni aragirio. Ndumiriri niwe. Niguo banire. Ngai matu-ini akigua. Amaringire iringa matari mona. Makihera. Maguta maria utatia matingika atia. Matingikurathima. Hau niho ndenda mothe turike nigetha tuhote guteithia acio marakuhurira thimu mamenye niki marenjera ni irima ririko marenjera. Yes. Tondu hena kirumi kinene maragaya na nikiri mangu. Kirumi kiu nikiri mangu na kirumi kiu nikininaga kioneki giaku na muturire waku. Nitwahingura hau tuhingurire Karanja ibuku ria mundu gwitwo haria Musa na nikiambiriria haria Miriam na muru wa nyina Haruni na mundu gwitwo Musa. Thama 12. Riri ni ibuku riu ritagwo Good News Bible. Riri na mafuku mangi metagwo Aprononokito mapro. Deuterocanonical and Apocrypha. Deuterocanonical and Apocrypha. And Apocrypha. Yeah. Deuterocanonical. Roma. Deuterocanonical. Deuterocanonical books and Apocrypha. Na dena ibuku ringi ritagwo Complete Jewish Bible. Okay. Riri nirio ibuku ria Ayahudi. Tariu haha ibuku ria Second Chronicles yetagwo na Kiyahudi Diavre
haya mimi bet niyo second chronicle nayo naryo ibuku rĩa Nehemia rĩtagwo Nechemaya niguo Jeremia etagwo nake ibuku rĩa Ehikaha nĩ Lamentations naryo ibuku rĩa Ehikaha naryo ibuku rĩa Psalms rĩtagwo Tehillim. That is the Jewish, right? Twaria ke Yahudi. Naryo ibuku rĩa Hosea nĩ Hosea itagwo Hosea. Share this broadcast. Share. Hoshe hena SH. Neo maugaga Yeshua no Yesu. Okay. Alafu jitoria ibuku rĩa Jeremiah rĩtagwo Yermeyahu. Niuria Ehikaha nĩrĩo Ehikaha. Thank you. Dali. Tuthomere. Na rĩrĩ Miriam na Haruni nĩ maririe ũru nĩ ũndũ wa Musa gũkorwo ahikĩtie mũtumia Mũethiopia makiuga atĩrĩ kaĩ Mwathani arĩtie ahũthĩire Musa tu githĩ ndarĩtie atũhũthĩire ona ithuĩ nake Mwathani akĩigua ũrĩa moiga Musa arĩ mũndũ mũhoreri gũkĩra mũndũ wothe wa gũkũ thĩ ihinda rĩu na rĩrĩ o rĩmwe Ngai akĩũria Musa Haruni na Miriam akĩmera atĩrĩ inyuĩ atatũ ũkai hema-inĩ ya gĩtũngano nao magĩthiĩ kuo nake Mwathani agĩikũrũka thĩinĩ wa itu akĩrũgama mũromo-inĩ wa hema agĩta Haruni na Miriam nao erĩ magĩũka makĩrũgama hau mbere nake Mwathani akĩmera atĩrĩ ta thikĩrĩriai ũrĩa ngũmwĩra rĩrĩa he anabii gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ ndĩmemenyithagia kũrĩo na cioneki na nĩ ndĩmaragĩria na iroto no rĩrĩ ũguo tiguo gũgakorwo gũtariĩ rĩrĩa ngwaria na Musa ndungata yakwa ndĩmwĩhokeire andũ akwa othe a Isiraeli twaranagĩria ũthiũ kwa ũthiũ tũkaranĩria wega no ti na thimo ona nĩ nyonete ũrĩa ndariĩ mũragire gwĩtigĩra kwaria igũrũ rĩa ndungata yakwa Musa nĩkĩ Mwathani agĩkĩrakario nĩo agĩgĩthiĩ rĩrĩa itu rĩeheraga hema igũrũ Miriam akĩnyitwo nĩ mangũ mũrimũ mũru wa ngothi mwĩrĩ wake ũkĩerũha o ta ira rĩrĩa Haruni amũrorire akĩona atĩ nĩ anyitwo nĩ mũrimũ mũru wa ngothi akĩra Musa atĩrĩ mwathi wakwa ndũkae gũtũherithia nĩ ũndũ wa rĩhia ritũ nĩ ũndũ wa rĩhia rĩrĩa twĩkĩte na ũrimũ mweri 12 ndũkareke ahane ta kĩhuno kĩrĩa gĩciaragwo kĩrĩ na ũgũ nake Musa agĩkĩra Mwathani nake Musa agĩkaĩra Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ Ngai ndagũthaitha mũhonie Mwathani akĩmũcokeria atĩrĩ korwo nĩ ithe ũmũtuĩrĩire mata ũthiũ-rĩ githĩ to aikare na gĩconoko kĩu mĩthenya 7 kwoguo reke aikio nja wa kambĩ ya hema mĩthenya 7 na thutha ũcio no agĩcokio kambĩ-inĩ. Thank you. Wow. Tuthie line after line. Tuthie tukidiscussaga. Tondu nĩ twarikia gũthoma atĩrĩrĩ Musa andũ aya Musa arĩ na ũndũ umanĩte na kuma kũrĩ ithe no aya nĩ mendire gũ challenge karĩ Musa tu ũrahũthĩka ona ithe tũngĩkĩhũthĩka arĩa marakũhũrĩire thimũ marakũririe atĩrĩrĩ
nĩ tũrĩ na mũndũ witũ ũrĩa tũmũbangĩire apostle. We woka umanĩte naku. Tũtige gũtheka rĩu. Tũraria in the context. Tũhũthĩre example ĩyo. Nĩgetha aya makĩnyitwo nĩ mangũ rĩ, makorwo makĩmenya na meritũ. Tondũ harĩ na mangũ na nĩ harĩ ihera rĩgũka. Mwathani agocwo. Amen. Ta nĩ twanjia raini ya mbere, tũthiĩ kahora. Ndĩrenda o mũndũ anyite. Na ti ũndũ wa gũkũ, na ti ũndũ wa niĩ, nĩ ndĩrenda gũgũteithia nĩkĩĩ gĩtũmĩte nginyagia hau ũrĩ, nĩkĩĩ gĩtũmĩte ũkorwo wĩna thĩna. Yes. Nginyagia hau ũrĩ. Na ndũtĩraga kanitha, na ndwĩhagia, ndũtharagia, ndũiyaga, ndũhenanagia. You are a very straight person. Na tutanathoma Na nginya nĩ ũthiomaga kanitha-inĩ. Yes. Na tutanathoma ibuku rĩrĩ rĩ. Kĩrĩa gĩatũma andũ aya ma despise Musa. Ona ti ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ. No ũndũ wa kũhikia mũtumia ũtarĩ wa ndũrĩrĩ ciao. Ũtarĩ tarĩu nĩ ũndũ wa kũigua Kĩti. Nĩokĩte kwĩ apostle. Ni example. Nĩ for example turahia. Nĩokĩte gũkũ na Kĩti akonekana tarĩ ũngĩhikio nĩ apostle. Na nĩ kũrĩ ashirika gũkũ mokire gũkũ nĩ ũndũ wa apostle. Matiokire gwetha Ngai. Mokire nĩ ũndũ wa kĩ? Apostle. He kĩndũ twĩtaga tall, dark and handsome. No, Musa auma rũrĩrĩ-inĩ rwao athi gũcaria mũndũ wa rũrĩrĩ rũngĩ. Mũethiopia. Kĩũria nĩ kĩnene atĩrĩrĩ, nĩ kwaga kũragĩte andũ a rũrĩrĩ rwitũ. Nĩ kwaga kũragĩte andũ meharĩrĩirie kahinda kau gothe makoretwo magĩthamba magĩkumutha makĩhaka maguta makĩhaka bira makaihũria mĩgũtha yothe thĩinĩ wa ũthiũ makorwo manyorokete metereire apostle mũthenya ũmwe akauga yes I do. And yes he did. No rĩrĩ thĩna ona ti yes I do. Thĩna ona ti mũtumia Mũethiopia. Thĩna nĩ kĩrĩa enakĩo. Kwarĩrio kũrĩa aragĩrio nĩkuo mena thĩna nakuo. Koguo maingĩria mogũthania ndigi ciao nginya ciakinya mũndũ ũyũ ũmbĩte mũtumia Mũethiopia nowe ũngĩarĩrio. Nowe ũngĩarĩrio. Gwakinyire atĩ gwĩtuka Ngai ndanatũhũthĩra. Ahũthĩra o mũndũ ũyũ. Na mũndũ maragweta matiragweta mũndũ wa nja. Maragweta ũhoro wa mũrũ wa nyina. Matiraria ũhoro wa mũndũ wa nja. Maragweta ũhoro wa kĩ? Wa mũrũ wa nyina. Na mũrũ wa nyina ũyũ rĩ nĩwe Ngai arĩirie. Kĩhumo gĩake gĩa kwanjia wĩra wake rĩ matia questionire. Yes. Kĩhumo gĩa kwanjia ũtungata wake rĩ they never questioned. No rĩrĩa anjia kũ make critical decisions na kwenda kũoni. Tondũ Musa ambĩrĩria ũtungata wake nduonekaga ũrĩ ũtungata. Kana mbegũ ya mũtumia na mũndũrũme cianyitana ciathondeka kanyamũ getagwo computers. Thikorogwo Saigot. O ũrĩa karĩtwo bata nĩ rĩtwa. Saigot. Gũtirĩ kĩndũ gĩtakũria mwana. No anyita. Rĩtwa gũtirĩ gĩtakũria mwana. Rĩu rĩ rĩrĩa karĩ ga Saigot. Rĩrĩa Musa arĩ ga Saigot. Family ya muoire ĩkĩmũtwara handũ rũĩ-inĩ. Na ĩkĩmũtiga hau. Matiamũtiga hau atĩ mũkae kũmuongithia. Rũĩ-inĩ arikana. Thikĩrĩria nĩ for example ndarehe. Wena wana. Rũĩ-inĩ ndarĩ Saigot. Okay. Ndagĩkorwo Saigot. Hau rũĩ-inĩ rĩ. Family nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa monire mekũgĩa makorwo na kana gaka. Makiona the best solution ni kuoya kana gaka magatware handũ rũĩ-inĩ gaikare hau. Nigetha mwĩyoeri rĩ akoe na kana arĩa megũka gũkoraga rĩ makorage ũndũ matekuonaga gĩkua. No menyo na rũĩ no kagerirwo nginya nĩ kĩng'ang'i. Magigatwara rũĩ rĩ magatũragĩ rũĩ gũkeheria maitho-inĩ mao. Tondũ gatiarĩ na value. Wow. Wanyita? Na mathire kũ dump. Tondũ gatirĩ na value. So the process was to dump. Tondũ there is no value for this. Nĩ ũndũ wa danger. Nĩ ũndũ wa mathĩna. Ũkĩanjia ministry rĩ ndũrĩ value tondũ wa ũkaga ndũrĩ speaker wĩna kahunja
ndũrĩ itĩ wĩna itĩ cia plastic na ũrahoire handũ mũkawa wahingirwo tondũ niĩ itĩ iria ndambĩrĩirie nacio ndambĩrĩirie na itĩ ciarĩ cia mũkawa fulani wahingĩtwo Wamenye no decide gũthi kũhingũra ũngĩ kĩno na tũikarangĩte itĩ icio nĩ ciagĩrirwo agĩrĩ itĩ tondũ ũrĩa thukire eciragia ndĩna anointing akiona gũtirĩ anointing tondũ ahingĩte nĩ kũhingĩrwo mũkawa rĩu aciũkĩte akĩciheana kũu itĩ 10 nĩgetha mũkawa ũhingũke rĩu handũ ha mũkawa kũhingĩka rĩ athire gũtahwo mũciĩ tondũ agĩũka akĩgĩra kinya ici agĩtwara kanitha-inĩ ĩngĩ onekana nĩakwatire na mũthenya ũngĩ ndĩramuonire gwa gakande athĩnĩte rĩu piũ rĩu rĩ akĩrwo he kanitha nĩ gakande ndaiguire akiuga he kanitha waheanĩte itĩ ũgĩcoka ũkĩgĩra hau nĩho harĩ solution yaku nĩ arahũrĩre thimũ hoya aranjĩra atĩrĩrĩ man of God I'll be joining you on Sunday. Man of God. The point ni atĩrĩrĩ kĩndũ gĩgĩkũra gũtirĩ mũndũ ũkĩriragĩria gũtirĩ mũndũ ũkĩhũranagĩra no kĩndũ kĩu gĩakũra kĩagĩa na shape nĩguo mũndũ ũcio atuĩkaga wa mwene nĩguo agĩaga na value na andũ magoka ũkona nĩ ma own kahinda kangĩ ona ũngĩrokire twĩ harĩa City Stadium tũkĩambĩrĩria ũhoro ũyũ gũtirĩ mũndũ mũkora ũrendaga kũnjarĩria gũtirĩ mũndũ mũkora arĩ na bata naniĩ gũtirĩ mũndũ mũkora uga no ende gũtuĩka mũthuri wakwa mũtumia wakwa gũtirĩ no rĩrĩa kĩrathimo kĩrambĩrĩrie gũka Ngai arahe gakari kega Ngai arakanitha iragia kũgĩa andũ hingo ĩyo nĩguo kũragĩire na resolution na gũratuĩka apostle nĩ ũndũ wa kũnoga kũrĩa aranoga apostle nĩ ũndũ wa mĩikarĩre araikara apostle nĩ ũndũ wa kĩna nĩ arabatara mũndũ wa kũmũmenyerera no rĩrĩa ndĩranogaga ngeciria kũrĩa acirika mekuma ngeciria kũrĩa tũkũruta mbeca cia kũrĩha rent tondũ tũrarĩhaga ngiri 40 ngeciria kũrĩa tũkũruta gĩtĩ ngeciria kũrĩa tũkũruta keyboard tondũ andũ othe moya atĩ kũingĩra kũhingũra kanitha mũndũ wa keyboard no nginya arĩgwĩtia mbeca mũndũ wa kũrora macini harĩa no nginya gwĩtia mbeca macini tũtirarĩ nĩ gũkombora tũrakomboraga na macini gũkombora tũrakomboraga ciringi 1,500 amplifier ĩmwe mathaa matatũ ugo wakeria mathaa matatũ kongera 1,500 ugo when all this struggle was going na toto king offering ile tũronganagia rĩ tũnganagia ciringi 670 tũnganĩtie nyingĩ mũno cirakoragwo cirĩ ngiri rĩu tũngania 670 tũnganĩtie nyingĩ ciakorwo ngiri rĩ o hau thĩinĩ wa cirika arĩa mokire 10 acirika 5 matirĩ na fare nĩ mbeca icio metere metereire mothi matiyaga metereire kĩ mũhothi na nĩ ũrenda andũ magũikaragia kanitha magokaga kanitha nĩgetha kanitha konekaga ina ugacoka hau harĩ imagana macio ukamũria kwenu ni wapi ni Kariobangi ni pesa ngapi saa hiyo analipisha 70 ani ana 70 ucio ũngĩ ni Kayole ni ngapi ni 80 ucio ũngĩ ni Kunege Koyo ni ngapi ni 70 uguo ukaneana harĩ magana matandatũ marĩ arĩ ugakorwo watigwo na ciringi magana maigana no matingĩtigara magana macio merĩ rĩ nĩmo rĩu ũkũhaica nawe ngari egũtware kũrĩa ũrathiĩ na ihwa-inĩ nĩ ciringi 130 kũrĩ nginya kũrĩa ũthiaga nĩ nduthi nginya wanyita hingo ĩyo rĩ ũrathiaga nginya waikara thĩ ũkaigua nĩ ũranunga thigino tondũ nĩgetha tondũ nĩ waga mbeca cia gũgacoka rĩ ũkũwalk distance nĩgetha harĩ ũkũhaicĩra ngari rĩ tũbea tũrĩa tũnini ũtigarĩte tũhote kũrĩha kana ithaa rĩkinye mũthenya rĩkorwo rĩtirĩ na rashawa nĩgetha ũhote gũkinya no nyita hingo ĩyo gũtirarĩ mũndũ mũka ũronaga apostle wa rũingĩ no nyita hingo ĩyo gũtirarĩ mũndũ mũka ũronaga tall dark and handsome rĩrĩa Ngai arahingũrire mũrango gaceneni karĩa ũratũragomera twĩyũmĩrĩrie Ngai nĩ aroka maraikarĩte amwe nginya mo marari caini marauma marathiĩ mararĩ ngiri-inĩ macũthĩrĩirie mararĩ ngiri-inĩ hingo ĩyo wĩkĩkĩra gĩcati kĩna gĩko mararĩ ngiri-inĩ ũkĩrara na ng'aragu mararĩ ngiri-inĩ ũgĩthiĩ magũrũ wĩkĩrĩte tondũ kwĩ rĩmwe ndirikanaga nĩ kĩratũ gĩakwa nĩ gĩatũrĩkire haha ngĩoya kakotoni ũrĩa mũhonoku ti tene ndĩ haha City Stadium mĩaka 2 mĩthiru what kĩratũ gĩtũrĩkĩte haha ngĩoya gakotoni
todo kite maguru hare city nyao stadium mugikurukira nona hau nigetha wikurukire Toyota Kenya nigetha wikuruke wewe uthiumire hare ditidobi ngioyaga cotton ngicoka ngithii uguo ngiona kiretha giatarukite giatetwo ngioya kiretha kiu ngikioha na gakatani wega ngikira gakatani hau thiini nigetha ndige guthecwo ni mahiga hingo gutiari mundu ngiaguire tha nwanyita ngairire na ndiragemera ati mwiyumiririe no arora kiratu kiria wikirite ri ni kiranunga ndogo tondu waikinya uguo ri uraigwa ni undu wa guthie maguru ri ni urona ndogo ya vapor ya munungo diho nwanyita vapor ya munungo tondu waikara ri ndogo yo ni yanjagia kwambata ya munungo nginya ukaigwa rumu ni yacenjia nginya ngiciuma nyumba yo cikathama tondu gwacenjia riera ritari ria kigundu kuriku riu ni urenda ku imagine reke gutarire kejerie rekera fututi yake cia piniki unaigwa giki nikyo giatumire ciana iria ciathekereire mundu gwitwa Elisha azali ndiamenya ni thina sorry mwana ithu kathuti kau ndaheirwo ni mundu ari muzone nini kathuti kau ndaheirwo ni mundu na ndugathake nako niko gekira sade niko gekira sade kathuti kau ndaheirwo ni muhunjia we Kayore akejiguira tha kejira hii vaga ya kwenda kuhubiri wakati unaenda kuhubiri kwa wakubwa ni kama tirio ni kanyamu kega no ni cliplin ni material cliplin nile gabaga shwi na wathi hadu hena thigino ni nyitaga mundu kona ni yakwenyiterera roho uri araria ri no mundu mwamure ni Ngai ndamakaga kiria nakio kiugo giatua guka ni geka ate we ni yumaga thandi Ngai aturute riu ri hindi yo ri acio riu enenie ri matiare kuna matingianguhiririe tondu metagirira mahia na hiti no hiti iturite yo eguo guku ni gukagwa tondu uria guracuha yana ni kuregera kwi hakwi gutuika riu hiti ikumaga thutha iri distance tondu niramenya gukuria no gukugwa hiti ithiaga wathie nginya kitengera maguru hiti egwikora kitengera maguru oyetere tondu ndiri na hakiri na tiguo kwao tondu ndiri na hakiri ingi ciothe ni focused hari guoko kurigwira riu hiti ici ri citurite nanie itire ciamenya matuko ni mathirire maturite marorete guoko kana ni gugwika atia ni gukugwa makienda kuona kana ni ukuhotana kana ni ugutorio riu ni ndagire gacati ta gaka ka designer wow nwanyita ni ndagire kamubuto kega ni hotaga kumacithania tukara tutu na tutu gacoka ngona hae na kaburaki ngekera karatu ni na choice yes at least na choice ya ati ni gwikira karatu kahianene na shati hua na kamubuto kahianene na shati hua nwanyita no hingo ndiari na choice ndoyage shati kira ki hakuhe kaharukia ndoka guku njekirite shati ya buraki nwanyita na ngekera mubuto wa kindu kingi nothing is matching itagwo liganisha alafu kwe hingo ndariganirwo ngekira kiratu kia blue kia black na tondu ciari pair igiri ciehianaine no kimwe kiari kare no ne kiari tondu umite utuko riu nie ngiharuke ndamenyagira tauni njikirite iratu igiri ciana tofauti na thogithi njikirite ya white na mwene ngeka ya green ya grey na ndire na mbeca cingihota kugura so ukubidi urute irato uge roho ni akwariria umuthi utinde ta Musa ni maheni matheri tondu njikirite ki kiria kionekire nigetha thie tondu renda kukinya kuria tondu twaingiraga thaa 9 thaa 9 thaa 11 thaa 10 kanitha nigetha tuhoye kana nyingero ku nigetha hoya njite Ngai na ria ndirikane riu kiria wikirire kuria mucii ona muci raikiri tondu nginya kuria thitima ni nenge nwanyita tondu ni atoke ni nduna hota kuriha na tondu kinyaga utuku kauma utuku ri ukoga ndu kuriha tondu ndireka atia uge comfort ukoba at least nduikaraga guku no gwa gucenjia ugikinya tauni anda wera wikirite ri umikirite garie
t-shirt ile wekirite ri wekirite garie tondu ndunona kirio ugika atia kuhotekio nayo nduri thina ni muingi no kuhotekio nayo riu hingo iyo hiti ici itiari ho ni cia kuonaga no itionaga kuri urathie. Exactly. Riria manjirie kuona kuri ugathie ri ni manjirie gukuma mageciria guoko ni gwika atia ni gukugwa riu nikio nginya muthi makumete thutha mangiona hiti ingi gicomoka ri ni mamikagiria ihiga makamia ithu ni ithu turi hite thogora wa kuma thutha wa guoko undo kabake wahuro na mahigari umereria ni hiti ira kumakia na ikinyira guoko ku tondu wata gukoro ni ugukinyira hitiria ri siona hiti ingi ndi hiti ni imekumakia nuri wona kigui kinyitete nyama uria kigoro mukagera kigui kira kingi kiere ni igete ciothe ni ngui no ngui ino inyitete hindi ndingirekia. Hallelujah. Katafare neno ima guturuma toka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Nediraria uru. Uturumire. Asha. Turaria uria But we are getting your point. You're getting the point. Riria utari na kindu. Riria utari na kindu. Gutiri mundu wenda gutwika associated nawe. Na ndungitwika associated na mundu na nduri kindu kiega na nduri munyaka wina guo mbere. No kiria matoi. Murango ukahinguka. Andu acio marakudespaisaga ni magakuuni tondu matiui ni kurugora andu acio nio mari na Jesu metagwo afarisayo. Yes. Hinga andiki marua muhingagiriria andu aria ange maingire na inyuo mutiraikira. Nicio buri andu acio nio muka kanitha-ini maingira kanitha-ini teno marugamaga haria murango-ini kanitha-ini na ugeciragia ni Asha no arugamite hau ari githito gia kugiria andu maingire agacoka agakwira apostle ndonekaga thiko ici ndonekaga apostle wina appointment wina icio nicio ihinga nawe okire akiriraga guku ageitaga imira ni thina uria naguo agiuka guku ari na tari na ndahingiririo ari na tari yaturikite hari irima no ni urenda kuhingiriria riangi no kaga kiria bigiji tondu agurire bigiji ria etagwo bolgam to ni nyumo akitwo na tari nigetha ndigathire na ihenya ri okia agitanukaga kuma Kayore abatete ogu na mundu ucio ni undu wa gutanuka borugamu iyo ukoraga ritho riake ni ria raudi tondu aikaraga kurite ritho guta mundu wa mira mona ituka boguo wa honokire no kainio kania muhingurira kaceneni na ni amuhe favor ni andiko kwa muhinde oka tondu ni ahota kugura karatu kega ka mutumba na ni ahota kugura gakuo kega ka mutumba kahuro fathi kanyoroka tondu nguo icio ni njega piu gashati kau ni ka designer ni kuria ka divert gagithi kwe muthogo kari gakwa wanyita riu gakiumire tondu ni gagukinyira ri kiratu ni kega ungikahura fathi kanyoroke tondu mundu wikirite gakuo ka mutumba na wewe wikirite duka njeru mutumba ikorwo imo quality gukire wikirite ya duka. I know. Ugime maintain wega riu tondu ni ahota gwikira gakuo na ni ahota kugia na kabagi ka gucurio gukana ga gucuria haha kega na ni ahota gwikira tunoti twake twa 50 no koni twa 50 titwingi tutano twi hau atubanga wega riu tuniona ni akinya athondeka gutiri mundu ungi ukuingira kundu kuriku na gutiri mundu ungi ukona apostle ucio nake ahingurirwo ahote kugura gakuo kau ahote kuhura no we riria aingirie gutiri mundu wa muhingiria. Exactly. No riu niaje gwika mathabu ni muragi ya apostle na riria atindaga o muthenya akingia nie na dia complainire no niona kuri andu moka kugia apostle nonyita we ndahingireirio na twagaya na gatigiti cia hotho muhothi ari hau ndimunengera 70 na ndiaiguire ruo umuthi ukiti ni woka ndaruta ngirisha kwa 10 ndakurathima icio ni topic ciguthi kuthiro kirima kuhoyo ati ni urokire kugwithia apostle ni uraria mbeca cia kanitha icio mbeca nicio cia kugurire ngari na ndimicokie ngari no weri hiko ya 70 ri to 70 turia twakoyete ri gutire mundu uriramwira acokia to 70 ona gutire ndangira mundu ni oire ga 70 ndangira mundu na riu ena thina ni undu wa mundu ngi urenda guka kuaga 70 iye na thina
mundu take woko take urenda kuheo ga 70 urenda kuheo ga 70 takare waheagwo nigetha nake Ngai amurathime athie age kuheo ga 70 tonie wa murira nyamuritwo ri nyamuritwo kuhonia ironda ngoro ndarukangu nguraro nginya cia maguta kuria twana tihio ni atungatiri aria kinandu kanitha-ini ino ahunjia yes urageria gwetha uhunjia wake ukawaga ni uria hiana yes nwanyita no wa muthikiriria Ngai agakwira ino ni ndungata yakwa ni maguta make maguraritio ukarora mutumia wekiro matharau wekito iyundu ni murume agathira agakua arakwira nie ni nginyete mwisho agacoka mondo agakurutira kanyamu ka marathioni agakwira nie ngukite guku wajira urio kunjira ndiurake ndona guku gutiri uteithio wakwa thie ukoya marathioni macio ukamwira guku kwina Jesu ukachenjania Jesu na marathioni no mutumia ucio ndari nginya ha gukoma nwanyita na mutumia ngenoge ukamekera ngari-ini yaku ukamatwara gwaku nyumba ukamera gwakwa nindi handu ha prayer handu ha kuhoya ni ngugutwara ku gutige ku acio magagucema ninge magathiuruka nginya gwaku magakora kwina atumia makaubuthura atumia acio ati maya ni maroho marehetwo makuraga apostle ni aria mathia kwa apostle ni arogi mathia kwa apostle niki mathia kwa apostle gwika ati ni kanitha ni mumenyerete apostle no we gikunengera ka 50 wamenyerete ndathiaga na hanga gura bebe ya gucina I remember kuhiko ndagurire bebe ya gucina ni ngaragwira twari nayo ngioka ngemetinagia tu pistona tukirianira turi uguo tugithondekanira njitwaria oh god ucio riu nuwe urakuhurira thimu agakuria niki uragira ku niarathimirwo akiandikwo wira arehagwo mushara wa 50 kwaje aragwitwo my sister ta naragwitwo my sister niki turonire atiriri menau uguo hege ikaro gira ikaritwo nonyita ngigigucirira we ngigicirira mutumia uyu ngigicirira muthuri toria athuria ya ta muthenya ungi ndarehire athuri ni intercessor ciakwa ni atumia ya kuru na athuri ya kuru ahe urona ha nio mathia kundetera igoti-ini ria mwathani nwanyita tondu aya ni mekũiguo gũkĩra kwĩhingo mokire gũkũ magĩikara gũkũ tondu aya ni andu ni akorino amwe ni akorino ni uramenya akorino ni megũka mena mĩthĩgi ni megũka mena mĩtĩ na huanga ni megũkĩmona we ni egũka ekire rukuo rwake rwa blue kana ekire rukuo rwake rwa yellow kana ekire rukuo rwa white ni nginya kanjo ya bara no we nduramenya riu ni umwĩtĩkĩrire na wamwĩra atiriri njitanĩra kũrĩ igũrũ nake hari uretanaga etikitie gitana no ekire no nginya ekire nguo irakinya kundu kuriku riu we wina kuo nunuona no umire gwa thina no umire thina-ini ndukoragwo na kiria wihumbitaga kakuo ka designer riu wikore cucu mukuru ekirite rukuo ruu ati ni kuhoya rahoya ni mahoya mariku macio ni mahoya mariku mandu marani ici ni definer ici ni definer ni arogi ni ona ngereta mutumia ni na ni umahoyagira apostle uria wokire akihota kuririskira thimo kuri we yes o acio no gikua kirathimo kire gira atumo twarithie gakari riu kire gira atuma wandiko wira ku wandikitwo rihago mbeca njega ni tondu kwi mundu waturirie maru yes etane kwi mundu tarire kuri mundu tarire thiku ithatu ni Musa kunyitirirwo moko bara ndika ona yaritu hanyitirira imoko akanyitirira moko kuri mundu wanyitirire moko uguo akimanyitirira bara tukihotana nikio uraria ona kugarura kanju nwanyita ucio mundu ucio ri nwe riu urugamite haha hari mundu warikarire thiku ithatu nigetha neema ya Ngai icuke guku nwanyita mundu ucio oka gikora ni neema ni arugi irio ni heu ndanamenya kuria cirutirwo ndanamenya kuria cihoirwo ndatire undu onomwe enda connection na indo icio no ni urugamite haria riu murango-ini murathie ku nginya potential people aria mangehota gukorwo nginya me leadership-ini ya kanitha niwe uramoria niki mureka guku ndirarehe macokora haha ungiregerire nyumba ino ungirecirie ni ndakiririkana hindi ya boy child ni marokire riu ma boy child macio makenungaga nyumba ino yahianaga tari siweji ya rwai muruki uri wari guku acio the down ni maco mukanja magithina haria kujwa gacai njaba
nĩ rĩera rĩrĩa rĩathũka nĩ rĩathũka mambire gwĩtia karia nĩgetha matherie mũmero nĩ rĩera rĩrĩa ndũkagĩe na infection ndũkagĩe na infection nĩ twanungĩrĩrwo macokire makĩnjĩra nĩ ũndũ wa anake acio marokĩte rĩ itĩ ici nĩ kwenda fumigation acio marakũhũragĩra thimũ Nanyita na nĩ mamate andũ matirĩ hakiri mũndũ akoya tu credit hello my sister tukwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ we are concerned that is the problem na iyo rĩu turarĩrĩria ũhoro wa kĩrumi kĩnyitaga mũndũ atĩa mũndũ ũcio ona atũra reke ngwĩre kĩtu witũ ona atũra ndakarathimwo na ndaranidi kũrumwo nĩ niĩ exactly nĩwe kũrumwo nĩkĩ na gũtũra na thĩna nĩkĩ mwanake ũcio ũkũragwo kawathambio rĩ ndamuthambia nĩ aneo matunda haherwo athia kendi nĩramonire tũkĩmaumagaria aumagara na kĩrathimo kĩa Ngai aumagario nĩ athuri arĩ o mũthenya agaiga magana mwanake ũmwe rĩ kana ciringi magana tareke ngũiyere thiri mwanake ũmwe arathũkũma ũgĩatuka athũkũma ngiri cigana ngiri igĩrĩ ona nĩ aige magana citarutĩirwo igoti ngiri cigana faida na ndĩmuneire magana maigana merĩ athira mwanake ũcio ndaracoka haha rĩ ni rĩngĩ mwaka ũgĩthira rĩ mwaka tani agĩcevu no makorwo mahanaine na ũyũ ra hello tũroria atĩrĩrĩ ũngĩhota atĩa kuoya kĩheo na posta na mũtumia ũngĩarenda ũngĩigua atĩa ko nĩwe cokia ngari ĩyo ĩkorwo ya ministry mwanake ũcio akĩnina mwaka rĩ invest na best marĩ anake acio rĩ mũmũherwo ni mwaka ũgĩthira rĩ ndegũkorwo na ngari nĩndĩramahũrithirie mbica othe okay mahiana mena gĩko na manjia kwendia na nĩngwenda makahũrwo mbica magĩpaki ngari harĩa nja yes nĩ makahũrwo mbica na ũrĩa ũgathi kũmarithia raini nĩgetha mapakwo nĩ hiti ĩno ĩtũrĩte raini wega nĩ muno reke ya mũrathimirie gũkũ ka pastor hiti ĩno no arĩ njagĩcaria iria tondũ mũmero nĩ ũthũkire nĩ kũrugĩrĩrwo nĩwanyita hiti ĩno ĩrahingĩrĩria andũ harĩa nĩ ngahoya na nĩ hoyaga ĩikare ũrĩa gũkũ na nĩ ngũruta igongona ndĩkanahota gũthiĩ ĩikare o kũndũ kũrĩkũ ĩkona anake acio magĩpaki ngari handũ harĩkũ hiti nĩ wanyitwo iyo ndĩrauma gũkũ na nĩngwĩra Ngai anjĩkĩre riri aonage dark tall and handsome ready to marry aikario nĩ kĩu kĩmũnyite gĩkwĩke nĩkĩo kĩmagnet kĩmũnyite gũkũ atũre gũkũ akamatĩtwo akeonerwo ũrĩa Ngai ekaga anake maranungaga magatwarithia gakari kaingĩra amabangera-inĩ gakari kaingĩra akarekererio athiĩ na hĩndĩ ĩyo ndagakorwo nginya na mbia cia kũgũra iria anyue agakorwo akĩruta ndutu magũrũ haũrĩa mũndũ haũrĩa baba itũ haũrĩa baba nĩhire tatuthome tacokere hau ũthikĩrĩrie kiugo gwa kiugo tũthiĩ mũraini kwa mũraini nĩmwaigua arakaria ithoguo biũ niĩ ndirĩ ho niĩ ndirĩ wa gũkũ ndari 12 tatwanjie kwa ndari 12 kwambĩrĩria mũhari wa ĩmwe na rĩrĩ Miriam na Haruni nĩ maririe ũru nĩ ũndũ wa Musa gũkorwo ahikĩtie mũtumia Mũethiopia Miriam na Haruni Miriam rĩ nĩ andũ aitũra na Musa nĩ mwarĩ wa nyina nĩ mũriũ wa nyina na mwarĩ wa nyina Haruni nĩ brothers and sisters nĩ brother na sister maciaranĩirwo makomete ndemwe mĩeri 9 nĩ maiguire ũru ũguo kũrĩ andũ mokaga mũtũrĩre-inĩ waku makawatha hau nĩho topic yakwa yuma atĩ nĩ kũrĩ andũ mokaga kĩrauga nĩ maririe ũru koguo matiaragia Musa eho yesha maririe ũru tondũ nĩ manyitĩte Musa na makamwĩkĩra mũhuko mamũrĩagĩre mũhuko ta njũgũ karanga makũragia Musa ũkwenda kĩ kana hau magacoka magatengera harĩa makauga atĩrĩrĩ mũkwendaga kwĩra atĩ ndungata ya Ngai moragĩria
iguru rirauga ate nigetha mathie meria tondu Musa ari stamara yes nari mundu muhoreru yes in fact ni gukirikaniro kiuga ahorerete gukira andu aria angi Musa ari aragia ndagokura matekire advantage yes ya ugu wa muthuri uyu magethondeka tondu ndarahota gu communicate ri na ni mundu wa maitu tukurite nake ri ni tunyitaga uria arenda kuga uguo he report yake na maigua uru na mamwaririra tondu wa kuhikia mutumia mu Ethiopia na Biblia ndiratwira atiriri kana o ni ahiku Vokush no ni atiriri no guko Miriam ari na girlfriend enda akihikio Musa ti ona uguo we Biblia ndiratwira Miriam kana ni muthuri tondu kwa na muthuri angiari gwake agia wiru ni undu wa riri niki giatuma mundu urastama ni ona mundu na ni ndire ndona na mu Ethiopia ni andu athaka I know Ethiopia ni andu athaka in fact ni ndathi gukuni kwa ndathi kuruta mutumia Ethiopia ni agikuyu otire mugikuyu iyo ni onjirira twithikiriria mu Ethiopia mundu aragia amharikia kwa mugikuyu na ruta igongona ria mugikuyu niguo muthuri tiriri shosho anjiria tiriri mwana wakwa abashiri ni andu aitu yes metagwo abashi na nigukuhekirira kiu na ni ukwiyona mugikuyu tuciaritwo ni mutumia wa Kanana wa Jakobu wetagwo Asha wanyita au hau mahurwo ri tondu kumirire mbiteka kuria Asiria no about kiriria atondo rigu aturathi kuruta mutumia Ethiopia korokana ate tugire mukunyokwa riu ri mutkwagya bara ri thini wa Asiria ri nyumbe Asiria Assyria oh there's difference between Syria and Assyria Assyria kwe north na south kwagya bara ri nyumbe ino ya Asha yaurire ikiambata mwena wa north Assyria handu mathire magikora handu hari na mugumo makiyo ariyo magikara thi hau niho mahereirwo ndurume ni Ngai magithinja wow na kumania na hau niho mahotire guikuruka bari no ya menereki ni ithue nwanyita ni bari citu na hau ni turiarire nigetha gutandiria uhoro wa ithanduku ria mathani uria riokirire gikinya nginya kirima gia Kirinyaga na ni kuo riri ni uhoro ni tukura twaingira topic inio ni tukura no ahabashi ni kumathenge orire riria kwaumirire bara makirwa na Kimathiri mathenge arakarari athire kwa andu wao Ethiopia mathenge o wainagirwo mathenge mathenge o twale tigo twareheirwo kiria imbo tiga imbo mathenge my cousin yaguka ai yes Joseph mathenge athire Ethiopia na kemundu gwetwo itotiari na keitotiari aikorokire magithi Tanzania kundu gwetagwo Iringa nginya muthi ukwe province yetagwo Iringa na minister wa education wa Kafere urari hori aretagwo Joseph Mugai nwanyita na maumete handu hetagwo Jobe na wathi kuria Iringa ri ni kuri district etagwo Jobe nwanyita acio maumete Muranga acio mari a Muranga no aria mabatire na guko Ethiopia mari andu mamwe na Wanyiri bara ya Shasha niguo Nyerere oire acio akimaikurukia kundu gwetagwo Iringa province Iringa province ya Gikuyu atheri ni guka wanyu riu mathenge na baba wa guka wa Ruingi mari cousins na Kimathi ni cousins first cousins tienyi yes kwanyu kwari tucoke tuthina mbere tucoke hau ni turora raini he kindu ndienda guteterithia hau ni turora raini hau we nigetha thuria ma participate okay yeah tukwaragia uguo ni undu wa mutumia mu Ethiopia niwe watuma tururumuke yani he kindu kirurumukire ni urakiona yes muthioria aya makiuga atiri kai mwathani aritie ahuthirite Musa tu Musa nigetha amurwo ri mariku
mwathani ucio aregete kwaria nao niki githe ndarĩtie atũhũthĩrĩte ona ithuĩ. questioning integrity of God. Mwanyita ko questioning Ngai niki giatuma njoye mutumia uyu nie ndiraiguire Ngai anjira uyu no mutumia wakwa ni ndamuoya niki giatuma Ngai ahuthere mutumia uyu ti Musa ru mara question ni Ngai maraikaria ni njungwa maguceria Ngai na hau niho kirumi kiambageria kuguceria Ngai njungwa todo tafarire no ya Thingira tini ndamiambiririe ni Ngai watuhuthirie ni nawe tukiambiria todo ni rohora andu Yes. kuri andu marendo mohoke. Amen. No we nuoka warugama haria wekira bathia aria matikahinguke aria maga kuhinguka makua ri todo meuka mahinguke nigetha mahone ri maga kuhinguka makua ri gikuo kiu ri gitransfer gioka kwi mwana waku kana kuri we. Wanyita nyamuritwo ni Ngai honokie ciana icio nyamuritwo ni Ngai njukenjereria athuria na atumia ndi macokerie riri wao nyamuritwo ni Ngai nundu wa generation. Wanyita ndiokite guku ona general purpose ndina mission ndirathikiriria Ni ndeigua ndina mission iria nyamurirwo Musa ari na mission iria amurirwo nie ndire ndungata ya general purpose ndi ndungata kwe ndungata cia general purpose atenda uma gukwathikite ngera ni akofitikanire ria covid au makauga ni athi Garissa ni akofit todo cio makome general purpose tonaga general practitioner madagitari metagwo general practitioners no ni kuri andu metagwo metagwo atia specialist wa mahindi specialist wa magego specialist wa nda ati mundu cio ungethio mukore akorore ugu akwiraga ndagutuma kwe Dr. Oruochi Dr. Oruochi wathi korora ni nda no uguthiete ni mutwe todo uri akuona ni akuona Dr. Oruochi agathia akakothima agakwira uterus yaku ena gathundo kehana no urario niki ni mutwe ni ahota ku interpret na connect da no todo ti specialist ya ndari agotuma kwe mundu etagwo specialist wa nda na specialist ya nda agakuruta kamurimu agakaruta haria kari riu agacoka agagutuma kwe mundu wetagwo surgeon uria woi guthinja nda tuja woi guthinja skull uria woi guthinja nda agathinja hau gathundo kau agakaruta no nyita specialist matithaka ko nao specialist makoma matumeto me designer mena purpose nie taru nie dometo nundu wa generation yurite njuke ndimihonokie ndimecokie kuri Ngai na no ndingetumirwo mundu mukori uguka muturiri-ini wakwa ni mutundu utekuigwa mudungo wa andu aria nie njiteirwo. Exactly. Wanyita ni mundu utekuona nda cia andu aria njiteirwo ni mundu utekuona ngongoni cia andu aria njiteirwo we wonaga ngongoni na nda kuri muturire wakwa ndungika na riria ugoko ikere haria utuike kihingo gukwe umwe wacio njiteirwo mwana waku no agakua. Oh God. Todo kiriro kiu ni gigakinyirira Ngai mwana ucio athie teri-ini ni agakorwo akiuria Ngai kiuria wareka njuke niki nake Ngai ni agacoka mafuku-ini auge wira uyu twahete waru ingi gucoke kuroro hau kianda niki kiagiririe waru ingi arute wira uyu ni ari na bata wa kuruta wira uyu niki kiagiririe nikiti basi kakiti nako nigoke ukitiga ugakora muithikiri ukire oro uguo mwana waku wendete itumbe uthomithagira cukuru ya goro muithikiri uguo kahituka ugakinyanga mwana. Wow. Na mwana ucio ukaigwa ni akua na ni akua hau na mwana muithikiri ni ora muithikiri ni ukiri number plate nduri tubabu ukorira uguo ukauga Ngai wana ukue mwana wakwa Ngai jaba kakwitiria atia jaba Ngai Amoko ya pastor my son go wero utia wero wathie ne kuri horari hanini no ni hari handu hitithanitie nikio agirwo
Kihingo kieherio. Kihingo nigetha kieherio. Ugukipo nyumba gwaku. No niroka kanitha. Ugukipo nyumba gwaku umunaga uriraga ni undu wa mwana waku. Na leo hindi ri utari kuo ri. Aria mena ndari. Aria mena ngunguni ri. Magoka express. Ugiuka ugakora nginya gite gya kuri gya. Hallelujah. Ugo niguo Ngai. Be careful. We utuika kihingo. Taikekero ka huriki. Kirekano kirauga atiriri. Makiuria makiguciria Ngai njungwa. Makiuria atiri. Kai mwathani aritie athurite Musa tu. Githi ndaritie atuhuthirite ona ithui. Nake mwathani akeigua uguo. Mwathani akeigua. Haiya. Uguo andu no majurie kiuria. Na mwathani ucio niwe wamaheire gutu gwake. Na mwathani ucio niwe wamaheire kanua. Ati Maria ni aramaigua. Na kuri na makirima andu ona o mangihinguriro gutu na kanua maigwe. Yes. Mwathani akeigua. Musa ari mundu muhoreri gukira mundu ungi o wothe guku thi. Na riri o rimwe mwathani akiariria Musa Haroni na Miriam akimera atiri inyue atatu ukai hema-ini ya gitungano na umagigithie kuo. No ameta. Ndiku masorera. Ni munathikiriria hau? Ngai akimera inyue atatu mwike atia? Ukai nyumba hema-ini yake ya gitungano. Uguo Ngai ni egukuhaririria. Uri koro nyumba-ini yake gitungano. Ndigetha gwiki atia? We masorerwo ni Ngai. Ni Ngai wacora. Mugituika mukora kuri Ngai menya Ngai niwe mukora wa mikora yothe. Ngukwanika. Nake mwathani ageikuruka etheini wa itu akirugama muromo-ini wa hema. Ndanoka mundu. Ni mamenyerete mundu. Aharuruka ari itu. Akirugama muromo-ini wa hema agita Haroni na Miriam. Nao eri magikiumira hau mbere. Ni eta Musa? Ndanamwita. Etau? Haroni. The victims of persecution. The judgment ni yauma. Aharuruka ari itu arekererie judgment. We? Nake mwathani akimera atiri. Tathikiririai uria ngumwira. Tafatige. Ndanamwira ukaitwaranirie mbere inio ni mekugucirie Ngai njungwa. Ni mekugucirie Ngai njungwa. No riria aharuruka amera thikiririai uria ngumwira. Thikiririai inyui. Na no aria tangia marumire. Akimera atia? Thikiririai nugu ici. Nake mwathani akimera atiri tathikiririai uria ngumwira. Riria hena anabii gatagati-ini kanyu ri nidimenyithagia kurio na cioneki na nidimaragiria na iroto. No riri uguo tiguo gukoragwo gutarie riria ngwaria na ndungata yakwa Musa. Thikiriria ni hage na distinction. Exactly. Riria kwina anabii ri nie nidimeragiria na iroto na cioneki. No Musa riria mwi gatagati-ini ka anabii inyue ni maigua nawe riria mwi gatagati-ini ti inyue riu riria mwi gatagati-ini ka anabii nidimaheaga iroto na cioneki. No ti uria njaragiria ndungata yakwa. Ndungata yakwa ndieragia na uria njaragia na andu acio murenda kumuiganania nao. Wow. No riri uguo tiguo gukoragwo gutarie riria ngwaria na ndungata yakwa Musa. Nindimwihokeire andu akwa othe a Isiraeli. Nindimwihokeire tondu this man is in a mission. Yes. Nikyo ndamwihokera andu othe na ndamucariria mundu muka wina ngoro yake. Yes. Nigetha amutungatage mundu muka kana mutumia wa kigongona atungataga kigongona mutungati agitungata kigongona-ini. Nyita statement yako. Etagwo mutungatiri wa mutungatiri. Ni mutungatiri wa mutungatiri. Nigetha uyu athia karute wira wa Ngai ngoro yake itheru. Tondu riria ndirahunjia hana marakara ndirarekereria marakara. Exactly.
Rĩrĩa ndĩrahunjia na kĩgirĩko ndĩrarekereria kĩgirĩko ndĩrarathima njagĩrĩirwo ngĩingĩra haha roho ũrĩa ndĩ naguo ndĩrarekereria nĩ gĩkeno gĩtheri nĩ kĩrathimo gĩtheri mũngĩrotũgĩra mũngĩrothi na mbere mũngĩranyia indo cingĩrwo manyita guoko that kind of statement niyo njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩrelease no tigoka katika kanisa. Baba nasema hawa maadui waliokuja kanisani ninaharibu kazi zao. That is watoke wakiregea nenda maunaga magiro haragana magoro mao. That is not in me. Washikwe na kifafa kwa ndoto zao atenena matumumia matikana nyona. That is not the work of a man in assignment. Mudu tomato wira wake tigo digo complain lamentation ona ne radio ma huri bani kanturi bi hande kuri kantara ba jo hande kata ba ham kuri kata huri bi tori ba hande kuri ka mani kanta huri ad ba hantara ba kata huri bi hande turi ta huri ba santar ba huri mi kantari ba hanta Ndaigua thiomie mwetu juara ilipotea iyo tu ya juara noyo ndaigua ni ndaigua hapa turumuta butara muta ramatanta nikutana wewe na matata. Ucio ni mundu ni hingeria ni guthiomera thioma guku. Exactly. Ni rathioma na thiomi cia uru cia kuohandu ukiuma haga kari gaku gathia karingu tondu ndari na bata wa kwenda kumenya waririe na Ngai ati agikuhega karika uge ni nguraro cigana ugereire nigetha ukinye hau ona rori atiriri kimundu giki kirari kia muki kio riu no kio Ngai arariria ke twambe tukirorangire nikio nonaga guku gwa kwari ni gukaga andu aingi no makoragwo merete athuri yao athi kuona mutumia uraciarire murata wake wirega guciara ndakiugwa kure athie ndakiugwa kure athie ndakamenyeke na moka guku matikaraga hari kwa merenge moya maikaraga na kure thutha na makoha kitamba ya taithiramu no na ndugiuga na rigo ni kuikaine na no utunye mundu kia hinya ndugiuga na kone tukanerere baragwa ikaikuruka hau kianda ni ndenda thuria na thuria marie no riri uguo tiguo gukoragwo gutarie riria kwaria na ndungata yakwa Musa ndimwihokeire andu akwa othe a Isiraeli twaranageria uthio kwa uthio uguo ona gethi kuoya mutumia ucio ri ni turaranire ni ukegerera kumwira atiri ona gethi kuoya njangiri yo aroire ni njui ni ninjitikiritie na turaranire atanathie inishotira muri wacha ujinga tambo thikiririe tondu tokwaraniria uthio kwa uthio tukaraniria wega no tinathimo uguo njera nitumiranite arabwira atiri nie Musa nie na nire nitumiranite ngoro ta gitate kia huko ona ni anyonete uria ndarie akwira atia tia kundehagira urimu wa muthemba ucio Musa ni onete uria Ngai atarie uguo tiga kundehera urimu na ni kwaraniria twaranageria na thimo inyue mukiaririo no na tio maragirio by the way ate no tio maragirio ni anafi marotaga ate mathi makome marote nigetha magatuhe ndumiriri rucio uyu nio nginya Ngai uria atari na maranagirio thio kothio o wega mahoreire mari mabesti koguo ri metanaga buda boss riu nitatuge atiriri nitatuge riu nitaha yes akirigwo guku kuhiana ni ni njui Ngai uria atari ni ni njui kiongona ithanduku ria mathani haria riri ni ni thiete ni ndwaritwo kunya matuini ni njui Musa ni njui Abraham ni njui othe ni ndimonete Jesu ni ndimonete na kona maikiria uria thecetwo ungiuria karanja uyu aikarite haria okaga haria Jesu karanja ndamukorire kuria kiura karanja tuhe uhoro ucio ni ndaikarite haria ngihoya. So I could see angel, one standing there, another one there. No gerugamite haria. Ndura imagine we ikanyumba eno. Une andu me guku. Karanja njirie he handu arenda gukinya. Ndikuka. Niko nani ndari kirima.
ndarĩ kĩrĩma niĩ every Monday nĩ thiaga kĩrĩma kĩa Ngong nĩ tũcemanagia nake nĩokaga na tũkonana face to face na akanjĩra ũrĩa wothe ngwĩka na ndĩrĩa aranjĩra hikie Kĩti kana ona angĩnjĩra hikie Kĩti nĩwe authority yakwa niwe thikagĩrĩria niĩ ndirĩ mami ndirĩ baba ndirĩ mũrũ wa maitũ ndirĩ mũkĩ ndimatambũraga mami rĩrĩa na baba manyitire makĩnyita ũguo baba guoko kwarĩo na mami guoko kwa motho makĩnyita makĩndwara kĩgongona-inĩ makĩneana moko-inĩ ma Harrison nĩguo ndatigire gũtuĩka wa family ĩyo ngĩturithio harĩa maru karũa-inĩ ka ng'ondu ngĩitĩrĩrio maguta na ngĩamũrwo na ngĩtigithũkanio na rũrĩra rwitũ ngĩingĩra rũrĩra-inĩ rwa kũrĩa matu-inĩ. Amen. Tika ikoro kĩao mũthĩndĩra gũkũruta ũndũ mũnene kĩrĩa gĩtũmaga andũ mathĩne nĩkĩ ũyũ rĩ apostoli ngwenda kuga ta rĩu rĩ nĩ kũrĩ andũ matuonaga tuikaire haya nawe no matirĩ nginya manyua cai wabici gwaku no niĩ nĩ nyuaga. Yes. Tukiaranagĩria nawe ũthiũ nĩngũkũgũrĩra mbete ndũkamekĩre kĩara gĩa ũhiki wĩkĩre kĩara gĩa proposal. Ndikwenda. Gugo mbere andũ aya ndirenda. Ndũkwenda. Ndũgakorwo nĩ ũgũthaka na maguta. Yes. Gĩa na mũhaka nani. Exactly. Na nĩguo njĩraga andũ. Gĩa na mũhaka nani. Niĩ ona ni ndiũĩ. Niĩ personally. Ũhoro ũcio tũkũraria nĩguo tũkũbangĩte ũgakwaria. Wagarũrwo no. Nĩ Ngai. Ona ni ndiũĩ. Ona niĩ kĩrĩa harĩa ndĩkorwo the next 1 hour ndiũĩ. Na no ndĩmwĩte inyuothe haha mũcoke korwo ndirĩ na kiugo kĩanyu ndikwarie na inyu. Tukaranĩria wega no ti na thimo ona nĩ anyonete ũrĩa ndariĩ mũragire gwĩtigĩra kwaria ũru igũrũ wa ndungata yakwa Musa nĩkĩ mũragire gwĩtigĩra nĩkĩ ku discuss ndungata ĩno yani mũragire nĩkĩ gwĩtigĩra nĩ Ngai ũroria ti mũndũ ũroria nĩ Ngai ũroria rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ Ngai ũcio nĩwe ũkaga kũhoya gũkũ akũrathime Ngai ũcio nĩwe ũkaga kũhoya gũkũ akũhe mũthuri Ngai ũcio nĩwe ũkaga kũhoya gũkũ akũhingũrĩra wĩra nĩ agakũhingũrĩra aca ndangĩkũhingũrĩra ona arakũria ũragirio gwĩtigĩra ndungata ciakwa. Excuse me kidogo. Ũgĩthomera ndĩko rĩu rĩ Ngai arauga Moses knows my form. Yani nĩ anyonete ũrĩa hana no matiũĩ ũrĩa Ngai ahana. Exactly. Ngai nĩrenda kũmenyithia atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ tũwaine makĩria ma ũguo mũreciria tondũ inyuĩ mũnjũĩ na kwĩrĩrwo cioneki-inĩ na iroto-inĩ no ũyũ nĩ tũyaine nĩ anjũĩ no andũ arĩa maroriri mekũrĩtie atĩa Ngai aragire kwaria na ithuĩ karĩa o ngĩarĩria Ngai nĩ oka nĩ akwĩra mũndũ ũyũ nĩ tũwaine tũrĩanagĩra nake tũnyuanagĩra nake ndaigua ũrĩa Ngai ekire ekire atĩa no igua ndarĩ areta Musa ndaramwĩta ambire gũikaria ndaneta Musa by the way tondũ nĩ amũĩ na nĩwe kũrĩa maragĩria githĩ tiguo agĩkĩconorithia mũndũ wake atĩa tathikĩrĩria mwathani agĩkĩrakario nĩo agĩgĩthiĩ akĩng'ũrĩka ona Musa ndarĩ na wĩra ũguo nĩguo Ngai akũrakaragĩra akakũng'ũrĩka agathiĩ Ngai akĩrakario nĩo akĩng'ũrĩka agĩthiĩ na ndathire agĩkaga atĩ akĩna karĩmbo athire mũrakaru athire akĩhiũragia kwĩhiũria muone my majesty rĩrĩa itu rĩeheraga no menyo na hĩndĩ ĩyo maramuona nĩ itu itheri nĩ itu marona nĩ itu ona matimoĩ ti mũndũ marona ndangĩmeoneria nĩ itu rĩramwarĩria oh my god nĩrĩo rĩramathomera itu rĩa Ngai rĩrothomera thũ citũ rĩrĩa itu rĩeheraga hema igũrũ Miriam akĩnyitwo nĩ mũrimũ mũru wa ngothi immediately itu nĩ rĩehera mũrimũ ũkĩnyita Miriam agĩtuĩka wa white nĩguo kiugo Ngai kĩrauga mwĩrĩ wake ũkĩerũha o ta ira rĩrĩa Harũni amũrorire akĩona atĩ nĩ anyitwo nĩ mũrimũ mũru wa ngothi akĩra Musa atĩrĩ mwathi wakwa ndũkae gũtũherithia nĩ ũndũ wa rĩhia ritũ
riria twikite na urimu. Question. Andũ acio rĩ mekũragia atĩrĩrĩ harĩa rũgongo mwathani ararega gũtwarĩria nĩkĩ? Nĩ amaririe rĩ. Nĩ maririo nĩ mwathani arĩ itu nehera. Kwaumĩra disaster rĩ marega gũteng'era kwa mwathani nĩkĩ mateng'era kwĩ Musa? Eta Musa my master. Arega gũteng'era kwĩ mwathani nĩkĩ? Ateng'era kũrĩ ũ? Kũrĩ Musa. Mwathi wakwa my master nĩ atambũra maguta. Finally. Na tiriri tondu Musa ni metirwo mari atatu ri aikare ni amenyaga uria marerwo. Musa ni araigua akimenya ni mbothi iraria. Musa ni araigua mutiro ndataraigua. Baki muruta hako. Immediately mamurutako. Musa. Mwathani ehera. Mwari wa nyina kiringo. Uyu akiariria Musa. Musa umaha. Aumo hau. Nigo mahikurirwo maitho makiona mukithe Musa umaha. Magitirwo mari atatu no akinya hau magitwo eri. Ukai we Haruni na ukana kaiha. Musa atigirwo hari. Na ni Mungu anatonda. Kwehĩtana rĩ nĩguo matambũrire Musa nĩ arĩ maguta. Aikairio hau gĩtĩ-inĩ. Ona na yeye. Ona ndari na kĩ? Gwahĩtana nĩguo matambũrire Musa nĩ arĩ maguta. Akĩmwĩta mwathi wakwa mũndũ mekũragia karĩ we ũngĩhũthĩrwo. Kwanza magacoka makamuria atĩrĩrĩ ndũkareke tũkĩherithio. Nĩ mamenya kĩ ũguo nĩguo koragwo hiana ndũkareke tũherithio. Ũguo no ũherithio nĩ ũndũ wa ndungata ĩrĩa wĩ rungu rwake. Nwanyita no ũkorwo mathĩna marĩa ona ndanauga ndũkareke tũherithio. Auga atĩa? Mwathi wakwa ndũkae gũtũherithia nĩ ũndũ wa rĩhia ritũ rĩrĩa twĩkĩte no ndũkae gwĩka atĩa? Gũtũherithia nĩ ũndũ wa kĩ? Rĩhia ritũ. Koguo kũherithia rĩ nĩ kwa Musa ti kwa Ngai. Ti kwa Ngai ndarĩ na thaa cianyu. Haya mũndũ ũcio mũitĩrĩrie maguta wĩ rungu rwake ena power ya gũkũherithia. Njĩtĩkĩria njuge kaũndũ kamwe. Musa niwe wacabaga matungatagĩra Ngai. No aya matungatagĩra Musa. There's a difference. So there's a difference. Ona kũrĩa matiũĩkaine Musa nĩwe wena list yaya. Exactly. Ona uko nĩguo gũthiaga he mũndũ ũrĩa ũkoragwo nĩ aracabu Ngai. No inyuĩ mwĩ rungu rwake you are serving him nĩgetha ahingie purpose. No kũngĩhĩtana. Ũguo tũthiĩ na mbere tũtirĩkĩtie. Okay we. Kayo mũtumia nawe. Nĩ ndiri hau hakũherithia. Nĩ kũrikĩria ndeto ici. Ũgĩthaka na ndungata ya Ngai menyaga kĩrĩa ũratheka o yothe ene mũndũ mũitĩrĩria maguta. Akĩra Musa atĩrĩ mwathi wakwa ndũkae gũtũherithia nĩ ũndũ wa rĩhia ritũ rĩrĩa twĩkĩte na ũrimũ. Ndũkareke ahane ta kĩhuno kĩrĩa gĩciaragwo kĩrĩ na ũgũ. Ũguo no arĩhia na kĩhuno. Ũguo no arĩtuĩka kĩhuno. Uguo ni ukuherithika nginya andu mage bata waku. Uguo ni ukunyaririka nginya andu mage thura yaku utuike kihuno. Numamenya kihuno ni gitui. Kihuno already ni kindu gikuite. Kihuno ni mwana uciaritwo ni nyina atari mukuo agakua. Ni mukuo no egukua. Yari nginyu. Koguo ari ona tita mwana ena. Uguo Miriam ni ahunithia kioneki giake. Uguo kuthaka na ndungata ya Ngai ni kunithia muturire waku premature death. You bring premature death. Wow. Nake Musa agikaira mwathani. Musa agikaira mwathani ni aretha tondu ni mundu muhoreru ukira andu othe tiganie. Nake Musa agikaira mwathani akimwira atiri Ngai ndaguthaitha muhonie. Mwathani akimucokeria atiri korwo ni ithe umutwireire mata uthiuri githe to aikare na giconoko kiu mithenya mugwanja. Koguo reke aikio nja ya kambi mithenya mugwanja na thutha wa uguo no agicokio kambi-ini. Naigua Ngai niwe wera Musa atetera ndungata yake tondu Ngai ni ari bata na maguta make. Amwira tondu Musa ni aingiririe umundu akena ni sister nake Ngai ni atuire matwa niho gukwiraga
topic ini yaketuma nayo Ngai agetua matua ma judgment ni agutwira judgment ya miaka 3 ono ngihera mehia ucoke utungata-ini uria worite ugutungata wina kironda kiu nginya miaka 7 ithire Erigaine na ituiro riaku na Ngai ni agutwirire judgment ya miaka 7 kioho kia miaka 7 ono here umenye mehia maku uhere ucoke tukure Ngai no coke ofisini ria Ngai yakoneire as long as kioho ni kia releasetwo ni miaka 7 ni ugutungata ni ugwika maundu ma magegania muno no kioho no giguthie na mbere kironda kiria no giguthie na mbere nginya miaka iria Ngai atwite na riu hau niho twikaga atia ungecenjia atia mundu gwitwo Musa riria onire kwahianika ri ndathire kundu kungi acokire igoti-ini ria Ngai riria riatua cira ucio akirithaitha agithi court of appeal kuthaithana judgment yo watua ri ti njega nake judge akiuga atiriri kioho kiu ni kiiganite ndatarite ndaugite ki ni thiko cigana megocafa akirehe thiko kuri judgment kuri appeal ungicokia ikuongerere miaka ikureducere miaka kana yuge kiho kiu kiuma sawa mundu Ngai ndaheanite meguthie safari ya miaka igana kana thiko cigana Musa athi gucokia appeal niho hagwetirwo thiko nwanyita niho hagwetirwo ki thiko cia gwetirwo after the appeal na kiro thiko 7 nocio ni marikia thiko 7 no mucokie kambi wow niguo yes Miriam agigikio nja wa kambi mithenya 7 na andu matiathire na mbere na rugendo nginya riria acokirio thiini wa kambi thutha wa uguo makiuma Hezerothu magithie magiaka kambi weru-ini wa Parani thutha wa uguo niguo mathire ki macokio kambi niguo mathire gwaka weru-ini wako wa Parani uguo matinacokio guko mathi gwaka weru-ini wow mundu ucio akorwo aikitio na kiano ndagicoka riki nwanyita mundu wothe waigirio kirumi-ini kia Ngai personally tondu ni kuri kirumi kia mundu na ni kirumi kia Ngai yatwika ni kirumi kia Ngai ni giatwika personal mundu ucio ni we personal na Ngai aradi nawe personally na egwika uguo na akigitira ti Musa wagitagirwo ni kiria kiari thiini wa Musa nikio kiagitagirwo katuiga muthuri uria gutwira urarugamirira kindu gitagwo unabii na hindi iria Elija ambataga Elisha akimenya Elija ni arambata nao ariu anabii makimenya nao ariu anabii makimenya Elisha agicemania na ariu anabii makimuria mwathi witu ni umenyete mwathi waku ni arambata umuthi ni menyete no kirai koguo Ngai ni akorwo agitumira mundu wa Ngai ona inyue mwena marohori mukorwo uria ithie tuhana haha ri muratuona tondu Elija akiambata Elisha amenyete ona ariu anabii ni mamenyete Elija akiambata ariu anabii ni mamenyete koguo ona yo kiugo nyumba ya Ngai ndungata cia Ngai igitungata ona cio ndungata ira iratungatirwo igakorwo ina cioneki na iroto kumenya ati Ngai haha ni aroka uguo Miriam na Haroni ri matiari utungata-ini matiahotire kumenya ni Ngai waria kumenya ni undu uriku Ngai areka kumenya ni undu uriku Ngai areka ihinda riu muthuri one renda dimension ingi kwaga gutaukwo mahinda ma Ngai na mathaa ma Ngai ni ugikora ukihitania na Ngai no kidili na weke delay niguo kana tigwe tanitugwe ciaku nake Elija riria bataga amwirire ndigira nguo ciaku tondu ina hinya undigire nguo ciaku uguo nake riria batire uyu no nguo ciake oire nigetha imwikire hinya to ni amenyete uri ari na hinya akimutigira nguo
nigetha ahote onake guthii na mbere no tungata tocio wari na Elija. Elija rĩrĩa ambataga nĩambata amutigira nguo to nĩ amenyaga nguo ciake ona nguo ici cia apostle tondu ciĩkĩrĩtwo nĩ ndungata. Angĩnengere mũndũ nguo wekire ona uma mũrwaru to nĩ ekũhona. Amen. Tondu ena ũtungata wa kĩrathimo. Amen. Hĩndĩ ĩno Musa athiaga kĩrĩma-inĩ kũhoya kwaria na Ngai. Acoka gũkũ kũrĩ andũ aya angĩ atigire tondu eragwo matige tucemanie tukaranĩrie. Akiuma kũu rĩrĩa acokaga kũrĩ andũ aya atigire nĩ moraga tondu ũthiũ wake wametametaga. Monaga okengi makona okengi makamũrĩra. Akiuma kwaria na Ngai. Akiuma kwaria na Ngai. Kwoguo ndungata ya Ngai ĩitĩrĩirio maguta tiga gũthaka nayo, tiga kuhura kati nayo, nĩ ũgũkua. Waigua no kuiga ũrenda kũgweta ũkagweta kana wongererwo matũhũ. Hallelujah. Tondu mũtumia ũyũ anyitirwo nĩ mangũ. Nĩ matũĩ mangũ numenye mangũ nĩ marĩa twara twatinĩkaga ta twanamani icunjĩ. Thikĩrĩriai mũgambo nĩ ũrandĩrĩra, andũ arĩa mendete Zayuni marorathimo, na Jerusalemu gũtũũre thayũ. Magaconoka arĩa mathũire Zayuni, tondũ nĩrĩo itũũra rĩrĩa ithe witũ atũũraga, igĩtwo gatagatĩ ga thĩ yothe. Andũ a ndũrĩrĩ Jeremia nĩarathire akiuga mũnyite mĩtugo ya Isiraeli, na marega nĩ makaninwo. Arĩa marega makaninwo nĩ makaninwo. Ndĩrakomenti tondũ wa maũndũ macio ũraria nĩ ũhoro wa ma, tondũ nĩ mongeragĩra macio twaria rĩu. Macio mwaria nĩmo ũgeragĩra. Nĩkĩ wekire? Rĩu ũhoro wa ũtungata rĩ, hiyo maiki haifanyi baba. Maũndũ marĩa ngeragĩra rĩ, maũtungata rĩ, andũ matinjiũkagia ona matimenyaga. Moragia atĩrĩrĩ, kĩarĩa niĩ njĩragwo, kĩarĩa niĩ ndotaga, na nĩ nyonaga ngĩrũĩrĩrwo nĩ Ngai maita maingĩ, tondũ arĩa manjũkĩrĩra mbara icokaga kũrĩ o. Kwoguo rĩ, tuwega gũkĩrĩra maguta ma Ngai, na ti andũ othe mangĩmenya ũrĩa wĩtĩtwo. Mwaka wa 2016 mweri 23 mweri wa 5 ndiĩ gwakwa nyũmba, mũthuri agĩũka na kĩnandũ kĩa maguta, akĩnjĩra ararũhĩ, ngĩarahĩ ũguo, ndarahĩ ngĩkĩrwo maguta, ngĩmwĩra he nĩmegũitĩka, baihũrire mũno nĩmegũitĩka. Akĩgarũra kĩnandũ ũguo gĩitaga maguta, akĩgarũra gĩkĩinamia ũguo, gĩtigwo maguta marĩa magĩrĩire, macio mangĩ makĩgucio nĩ kĩnandũ. Maya mangĩ rĩ, ngĩitĩrĩria mũtwe, maya merũhĩre kĩro rĩ, ngĩitĩrĩria mũtwe, rĩu gĩkĩmenya haiya, gĩcoka gũkĩra rĩ, ithe ndĩrona ũndũ ũkire, nĩ kwandĩka ndandĩkire mweri ũyũ, nĩgetha ndirikanage mũthenya ũrĩa ndaitĩrĩirio maguta nĩ mũthuri wĩna kĩnandũ. Waiguire atĩa? Waiguire ũhoro mũnene mũno. Ngĩigua nĩ ndaiyũrwo nĩ hinya na thayũ. Ngĩigua menya rĩu nĩ ũndũ ndariĩ hitho-inĩ ya ithe witũ, no nĩ ngĩtungatĩte maũndũ macio na hitho, tondũ nake acokire akĩnjĩra ũgũtungata na hitho atĩa.
nderirwo ukira uthie cinema haria Sun cinema ngithie ngiruta mbia ciakwa muhuko nginengere mugatithia wa tigiti agithie akigata tigiti na mbeca na tigiti gikira muhuko ngitonya thenema yari ya kamundu oigaga atiriri I eat my hands. I eat my hands. I eat my hands. Hindira karacario ni borithi ni uria karekire ri. Borithi gakora ke nyumba ni mutumia muithiramu ne na mbuabui ni buranda aratuma. Borithi magoka magacaria magatiga mutumia uratuma buranda magethiira. Borithi mathie ugacaria ri ni karekirire nderu. Kabacaria kama mundu karia moyo gatire nderu. Riu kena nderu ha. Riu matinge kamenya magagatigo ha. Hau. Riu nake ithe witu akije ukuruta wira hana atia. Ukuruta wira ucio. Riu nani ngikimenya uguo nderwo niguo nguruta wira. Ringi ni ugo barandi wa mungiki. Ringi ni muithiramu. Ringi ni cukura. Ringi ni na thuti. Ugikimenya uguo kwenda kumenya ndumenya. Ndungimenya. Tondu raiguite ngiruta uira atareke ndimuone. Ugicoka ukora ni cukura. Ithucio ndwanina. Nwanina. Riu mission yaku korwo ndigetha wike macio mothe ri wika uguo niki? Ni undu wa riri utuga uri uratu ni ithe witu hitho-ini wita utungataga ki? Ndungatari kariri ngai cia iria ciokire Kenya cia nduriri ri ihurwo ithire ngai wa bururi arute wira nake roho mutheru akorwo ni uratungata andu ariku andu aya ni undu kwi maroho maria mahenanagia makihanania na roho mutheru ko ni uthome ha Biblia-ini no igukwira thiini wa Timotheo 4 au kwambirie 1 thome yakwa kana thome yo thoma yaku ta thoma na kumutwe thome yakwa roho no igaga o muno ati matuko ma thutha andu ni magatigana na urutani wa witikio marumbuyagie maroho maria mahenanagia na murutani ma ndai muno ta yaku ro igate Timotheo wake wa mbere 4 hau 1 roho ni oigaga atari na nganja ati matuko ma kurigiriria andu ni makarega gwitikia makambiriria gwathikira maroho na kiu kini kirikaniro kirikira giukite matuko maya tikiria giake atene kiu urathoma ri nikira kirandikirwo matuko maya kitiogo uria ndaiga na kurumagirira morutani ma ngoma morutani macio mahunjagio ni andu aria mahenanagia aria thamiri ciao ikuite ikahana ta icinitwo na ruoro andu acio nio marutanaga ati ti wega kuhikania na kuria irio mithemba imwe no riri irio ciothe ciombirwo ni Ngai niguo thutha wa gucokeria Ngai ngatho andu aria metikitie maciria ni uhoro uria wa ma ino mbuku urathoma ri tiwiri ino ni ngi na translation ni ngi tondu ira ndirathoma no yari tioro mwariri ucio no ino riu egatuikanira simplify makiria uria riu ndiramithoma tondu ira ndirathoma ndoiga roho ni oigaga o muno matuko maria ma thutha andu ni magatigana no rutani uria wa witikio marumbuyagie maroho maria mahenanagia na morutani ma ndai muno ni undu wo hinga wa andu aria maragia mathara ta moretwo thamiri ciao na ruoro acio nio makananagia gutikana rio irio cia mithemba mina na no makananagia gutikana hikanio na gutikana rio irio cia mithemba mina o iria cia ciombirwo ni Ngai iriagwo ni andu aria metikitie tondu ni irikitie gutherio na uhoro wa Ngai na mahoya. Thank you. Hallelujah. Ne tucokerie ngatho muthuri witagwo atia? Ndagwa Amos Kimani wa Githembe. Amos Kimani wa Githembe na ne kwenda tu introduce Amos Kimani wa Githembe ni turikoragwo nake na tabarira ya
wimenye turitaga tabarira wimenye muthuri uyu ena kirira kirikeru muno thiini wa Bible ino ina mabuku mangi maingi gucia ni unyitire ritwa kana no urate bao etagwo Deuterocanonical and Apocrypha macio ni mabuku me Biblia-ine iria tigeruwe tiga mahandu ma ndungihota namo ino ni buku ino ni Bible ota Bible iria ingi no ina mabuku mangi extra derutetwo kiuria kiria ndenda turie ri yarutirwo niki na mathire ku na tuhithitwo niki na tondu kanitha ya Catholic ni ri mabuku maya ri na ni mahunjagia ri ithue andu a Protestant ri twagire niki na marutirwo niki uguo Biblia ino ri ni ama kana ni ama heni wow discussion hiyo nenda to discuss na tuenjere na tukona muthuri uyu to ni akoretwo na experience ya urikiru wondo cio nigetha tuhote kwenjera ma nigetha tondu nwaigwa ni akwira the version hiyo wathoma tiweo ningi ni macenjetie no wacenjirie ka Bible ithiage gicenjagia na yacenjirio niki mucenjia meciria ma mucenjia mari mariku tondu twiragwa atiri uri ugacenjia Bible ino ni murume ni acenjia ni arumirwo nigetha tuhote kumenya riri uhoro uyu tuhunjagia guku ri waumire kuri eneo kana waumire kuri andu angi mendaga kuhuthira kiugo giki matuhingice nigetha makinyanirie iroto ciao exactly nitugwika research dikeru nigetha tuhote kumenya magongona maria makoretwo magituria na nitukugia na research nginya guku Nairobi nigetha tuonanie magongona kuria mahanditwo na ohinya wa kigongona kiu urutaga atia tuthie turikirite nigetha tuteithie na tuohore andu aitu kuma kuri magongona ma ngoma tabarira ni ya Thingira wa Ndura wa Ruingi na Kate Jijo official twamucokeria ngatho ni guikarania hamwe na ithu kuma indire twambiririe video ino oginya riu twathie kumitiriha tugikwendithiria kirathimu kia Ngai na wega wa Ngai ukoro wi iguru ria nayo tabarira no tukuhareheirwo ni Besma Peniel Sacco iria tukaruguria muthenya wa mweri 11 mweri wa 11 mwaka wa 2000 na 23 ti magana meri na 23 kana tigi kuyu acha kiu tigi kuyu okio kiu 2023 ni tariki cia separation thini wa grace wow tondu muthenya wa keri ni kwagire utuku na gukigia na muthenya na baigire irugamagirira separation ni tugakorwo tuge separate na maundu maingi ona utungata waku ni ugacenjia muthenya ucio Ngai wa moya murathime na mwende muno namba cia thimu cia Kate ni 0722278742 0722278742 na no thie kuria gwa Kate Jijo official witikire gusubscribe na witikire gukorwo ugituria ciuria na oho usubscribe gwa Thingira wa Ndura wa Ruingi na Kate Jijo official na namba ni 0722239555 no hore namba yo anytime na twina namba ya email itu ihauthe ona email ya Kate Jijo iri hau ni uramiona na muthenya ucio wa tariki 11 mweri wa 11 thaa 3 cia rucine tugakorwo thini wa nyumba ya Coffee Plaza nyumba yo erigaine na Kahawa House na hau Kahawa House ithe ni hari bengi ya Equity utigane na bengi ya Equity tuigite mbeca ciaku kou ukira kire hau ni ukuona nyumba ya green na yellow etagwo Coffee Plaza Coffee Plaza eng'ethaneire na nyumba na stage ya bathi cietagwo cia Easy Coach moka kundu kou thaa 3 ni tukamuhega cai na kadathi kamwe alafu ni tugacoka turi raji baadaye kaya moya murathime na mwende muno na Kate Jijo kinyira hau na gia kuguru kou ndukainaine na ndugacoke na thutha no tugutoria na thabari no tuguthie maitho maciura matigiragia ng'ombe inywe mai ndukanaire mairanga maitho marume ti mairanga na gakio hari niko koyo ya kare ruringa thank you